Rĩrĩ mbitika cia rigi nene ya bururi itanyĩtwo kũhũrwo mwaki mweri twerekeire wa kenda, anyiti itemi nĩmaronanĩtie kwambiriria mehariria ma rigi iharo-inĩ citiganite gũkũ bũrũri-inĩ. Na kuona Arugamiriri wa rigi rĩu ũrĩ rungu rwa kamĩtĩ ya ihinda ĩrĩa ĩrĩga gũthondekwo nĩ thirikari, makocha na athaki marĩ na mwĩhoko gũtigũkorwo na gĩthagathago rigi-inĩ wona yambĩrĩria. Nasikia fiti, at least sahi maybe itanisaidia sana kuimprove game yangu na tuone mahali tutafika season ikianza. Whatever happens, the most important thing ni timu yangu ikuwe imejitayarisha kuanza ligi. So, but we are looking forward to a normalized league, our league that is competitive and a league that is recognized by FIFA. Otherwise, whatever we are doing, we are making a big joke out of ourselves. Mamwe ma mathĩna marĩa maragomeirwo kĩmera kĩhĩtũku nĩ wagi wa mbeca kũrĩ irabu na mbitika nyingĩ cigakinyĩrĩrwo kũheana walkovers, thĩna ũrĩa ũtambĩte nginyagia kĩmera gĩkĩ kuona kũrĩ na irabu cieheretie kũnyita itemi rigi-inĩ nene. We have more than 4 teams now that financially they cannot manage to be in any other league unless the government comes in or they give us a way forward so that at least we can go back to a FIFA recognized competition, that can attract sponsors, who can pump money into the teams. Otherwise, we are talking about a huge number of families now suffering either directly or indirectly from the game. Gũkĩrĩ ũguo kocha wa tene wa Harambee Stars Francis Kimanzi nĩ atũgĩrĩtie irabu iria ciambiriirie mehariria, akiuga kũrĩ na mwĩhoko na iheo cia athaki citikũrĩra thĩ. A positive mood that at least to come out today, and find out that teams are really preparing. Just seen a very good game between Bandari and Posta Rangers, which is just a preparation match before the league. So that means teams are well prepared, or they're even getting better. But again, they also need something to do, yeah. And something to do is to compete in a way that they feel that they're in the right environment. The right environment